Hĩndĩ ya mĩhang'o ya Huduma Mashinani mwena wa Kĩbĩri Gwendea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwamũkĩra motungata ma thirikari ũnyitanĩire na rũhonge rwa Huduma na mũingĩ ũkagĩa na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte. So far ndĩo nĩmonekanĩte andũ ta 10 na acio kuma hau mekororio kũrĩa Nairobi ketha mahote kũheo kĩndũ gĩtagwo free surgery. Ũũ nĩ kaũndũ karĩa twambĩrĩirie na mũkũre ũmũthĩ tũrĩ Kĩĩnĩ na mweri ũyũ ũngĩ tũroka tũkũhota gũtwara Huduma Mashinani. Kũringana na spika Mũteti Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ aratwarĩra mũingĩ wa Ndĩa ũtungata ũyũ magĩteithĩrĩrio kũhingia maũndũ ma KRA, kuoya ibandĩ hamwe na mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Nĩ tũgwĩka registration ya SHA, nĩ tũroria andũ aitũ mathiĩ na mbere kũregister na SHA tondũ nĩ responsibility ya thirikari ũrĩa twaranĩire rĩrĩa twĩkaga campaign tũkona kĩndũ gĩtagwo universal and affordable health care. Koguo ngĩona niĩ ndoka twambĩrĩria na gũthimwo blood pressure, twathimwo cukari, tũka make sure mũndũ wothe egũkũ mashinani nĩ healthy so that we are able to prevent gĩkorwo mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo blood pressure gĩkahota kũmenyekana at the very initial stage hambere kinyĩte stage ya ĩkũraihu mũno. Mũteti augĩte mwena-inĩ wĩgiĩ SHA rĩu mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia hatarĩ mũhinga kuona nĩ mateithĩrĩirio gũtaũkĩrwo nĩ mũbango ũyũ. Nĩ twaheo abstract, nĩ twaheo nginya andũ ma nginya maũndũ ma KRA, nĩ tũcoketie ngatho. Hau hangĩ nĩ kwĩra speaker hamwe manyitanĩire na MCA a Kĩĩnĩ na Honorable Mheshimiwa Mũrĩmi wa Daudi na Madam Milka tũmũcokerie ngatho. Aikari arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ makiuga hau kabere maratũmaga thabarĩ nginya mwena wa Kĩrũgũya wabici-inĩ cia Huduma nĩguo kwamũkĩra ũtungata ũyũ, no ũmũthĩ maramũkĩra ũtungata ũyũ mĩciĩ-inĩ yao. Angaliwa kila kitu ambao mtu alikuwa na shida kwa mwili na tumefurahia. Wazazi nawaomba msomeshe watoto wenu, sababu mkishasomesha watoto wenu mtapata faida baadaye. Mungu awabariki na bariki Honorable Muteti na Spika Muteti ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ndĩa mwaka wa 2027 akĩranĩra gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra mũingĩ wa Ndĩa nĩ wagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nasieku wa Kahũngũ.